Nditi ya kurigita murimu wa kansa ikoretwo iri nene, undu uria uthinikanĩtie famĩrĩ nyingĩ. Kansa ya njira ya uciari harĩ atumia na airĩtu nĩ imwe ya kansa iria ikoretwo igĩtamba na njĩra nene kũrĩ atumia kenda makuagwo mũthenya kumana na mũrimũ ũyũ, na beno ikĩrũgamĩra makĩria ma 3,000 harĩ o mwaka. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, kuma rĩrĩa Uheani wa njanjo ya HPV kũrĩ airĩtu a gatagati ka ũkũrũ wa miaka 10 nginyagia 14 wambiriirie mwaka wa 2019, gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na gĩcunjĩ kĩa 31 nĩ mathecetwo njanjo ya keri, ta ũrĩa Dr. Mary Nyangasi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa kũhũrana na kansa aratarĩria. Data is coming in to show that even the first dose alone is sufficient. So there are still a lot of negotiations and discussions that will take place. Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ kiuga mabũrũri maingĩ nĩ makoretwo magĩtheca tũmwana twa ũkũrũ wa miaka 10 nginyagia 14 njanjo ĩno ya HPV, no kumana na ũnyihu wa njanjo ĩno guku bururi-ini nĩkĩo tũmwana tũtakoretwo tũgĩthecwo, no gwakorwo na ũingĩ wa njanjo ĩno nĩ mekwambĩrĩria gũthecwo, kuona njanjo ĩno ya HPV ĩrigagĩrĩria mĩthemba 6 ya kansa. One of them being cervical cancer. It also prevents against oropharyngeal cancers, anal cancers, penile cancers, vaginal cancers. So cancers basically caused by high risk human papilloma virus. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO rukoretwo rũkĩarĩra mĩtaratara ya kũhukia kansa ĩno ya njĩra ya ũciari gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030, mũbango-inĩ wa kambeini ya 90-70-90 warĩ kuuga gũtheca airĩtu anini njanjo ya HPV na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana, gũthũrima atumia mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana, na oho kũrigita arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana. We can vaccinate against cervical cancer, we can screen for cervical cancer, and we can treat. Akiaria ihinda-inĩ rĩu, gavana wa Embu Cecily Mbarire augĩte nĩ kũrabatarania ũnyitanĩri wa thirikari nene na cia kaunti nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa kansa, akiuga nĩ kũrabatarania kĩgĩna kĩingĩ. Ensuring that the girls have a vaccine before they begin to get sexually active. Ensuring that we access cervical cancer treatment to the women who are sick. All we need is empowerment, that resources are put on the table to support the people who have the lived experience to go and speak to the community. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.